Aya nĩ mamwe ma maria tukuhariirie Inooro hwaini. Uri hware no uthio tuku. Kahwaini ona thaigiri. Turakirirwo ati kai guku gutwekire sakahora tondu riu ri sakahora ndu ina maundu mangi turakiona kuria. Mwekweru umwe kunyitwo thutha wa rumiana kuragwo tuko gatundu ya Rugongo. We advise the teachers to plug all the pages containing reproductive health content. Athikafu a kanitha wa Gatoreki marenda mafuku meri ma grade ya 7 guteanirio. Tutahakikisha kwamba hiyo title deed ni ya maana kwako, kila mtu atapatiwa mahali anaishi. Lakini hakuna mtu atasonga mahali ingine. President Ruto kuga ndogamano cia migoda county-ini ya Naikuru ni igutaithuranwo ica ikuhe. Being among you has reminded me of what my mother stood for, and I will continue to work with you to keep her legacy alive. Narata andũ nyũmba na arĩa manatungata na Professor Michere Mugo kũmũkũngũĩra. Mwehoko witu ni ati muthenya waku wa 15 wa mweri wa kanana ni utamburukite na njireria ugutanyite riri cierekeire kwihanda wega thaimo cia hwaine ithu na ithu twihariirie tukumenyerie maria mothe mahanikite kuma rucine nginya ithaa riri njitogo muriuki wa mucoki Tracy Dorcas niwe twinake ari mumemerekia witu na ruthiomi rutaoni na njira ciiko na nie jetagwo gathoni wa jihia gatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithwe tukebereria mohoro maitu hwaine wa umuthi tukwambiriria na ripoti ya kieha mwekwirwo umwe kuma itura aria gacuge gatondu ya Rugongo ni anyitetwo akigwetanio na kuraga andu ana utuku wa Jumatatu kiumia giki kuringana na ikari a itura marakorire andu acio morageirwo mukira-ini wa barabara na o mundu arari na nguraro cia kuguthwo na kindu gituhu mutwe nigiko gitumite komanda wa borithi county-ini ya Kiambu Paminas Kioi gutafania mucemanio wa hinahi wa ugitiri na ikari niguo kwenjera kiria kiraria kingi Jega boy no atuhingurira mohoro maitu na ripoti eno Thaigiri na nuthu cia hwaine barabara-ini ya Kairi guthie Matara gatundu ya Rugongo aikari mararutururagwo barabara nebu na honi cia ngari thutha wa ehitukiri gucemania na miri ya andu maroragirwo mukira-ini wa barabara na haha niho andu a mbere eri marakorirwo morageirwo murango uyu ari kionereria gia gutire uingirite mucii uyu thutha wa mwene kuragwo akingira kihingo arajira mam dad ni aguthwo ni ngari no ni ndietikaga undu ucio serious no ni acokire aroka arajira mam ni nguthi kuona baba to ndaigwa ni muguthe na komete hau na riu ri ndiramuria ni atoro thibitari aranjira sati mutware thibitari to ndakorire mundu umwe haria mwena wa barabara aguthitwo mutwe no thakame iranyirire ko na ni arona agienda guthitwo ndaika nyingi tondu ona thakame iranyirire kago ndiramatite kuma hau mita itanyiheire 500 mukira-ini wa barabara itura-ini riri mwiri wa muthuri ungi urakomete haha thakame kinyururuka kuma mutwe matigari mayo barabara-ini no ari kionereria kiuritu wa igutharia mutwe na moruru mori uratafanirie nguraro iyo itena ritanyiheire kilomita 1 mukira-ini wa barabara urorete tauni ya Ngorongo kari aria maretekaga mbu ya gacugi maratunganaga na mwiri wa mundurume urorageirwo haha aria maramuonire makiuga raumite kugura iria riria rironeka ritukanite na thakame we wagethio utukore ucio mwana ki uraguthirwo ri no ria oi haria tondu ni iria rari na iria na kera uma kugia kugura uri haria no uthio tuku kahwaini ona thaigiri o maugite mundu wa gatano gicanjama-ini giki ndanakua na niwe heanite ripoti cia mwikwirwo no uri urerikana no muikari wa itura riri Gonga akija hapa ndamuuliza afute kuniitisha shilingi 10 ndugu yangu nani aliye nikonga kwa maana mimi vile tulizungumza naye maneno tu hayo mawili kwa kuniitisha shilingi 10 hapo oyo otana kuari ni arauga ni ngigi macamanirie
amwira we kijana nisaidie na 10 akera mwira de ni nyitaine amwira ni nyitaine ri emwira amwira ugo nigwara muguthi ciiko cire kilo cia unyamu tutaitaigwa guku gwitu tondu guku gwitu gutikona maundu mau manjuragano icio guku ni tubara twa wana na tumacira tutaina kule no riu ici tukae chini tumpe majina yao vijana wote wanapigia. Nigiko gitumite gwitanwo mucemanio wa hina hitura-ini riri tongoretio ni komanda wa borithi kaunti ya Kiambu Paminas Kioi na mubunge wa gicigo kiu Njoroge Kururia, aikari makiheo mweke wa kwiiturura itemi-ini ria kwenjera kiria kiraria kingi. Umechukua mumeona vile kutoka zaidi tuliingia hapa, hata usiku nikuja nikarundi, na mimi namhakikishia hakuna kitu itakuwa ati ingechukuliwa hatua kama. Nimeongea na waziri wetu Kindiki, najua tutasaidiana na yeye ndio hiyo maneno ikuwe sawa. Lakini hata tukifanya hiyo maneno yote, au vijana hawataamka kwa sababu ya hiyo kitu. Msiwache tupoteze vijana, wa mama, hata watoto kwa sababu ya kuuana sisi wenyewe. Juzi tu tumekuwa na mtoto ameuliwa hapa chini. Mnakumbuka hiyo? Maugete mwikwirwo ni arikitie kunyitwo no thuthuria ni wambikitwo wa kumenya kana ararutire wira ucio wika na kiria arahuthagira utabania giko kiu amu gutire kuramenyeka wega. Mani ule mmoja tumekamata because nataka confirm kwamba tuko na one suspect tumebata, tutamchukulia hatua kama mhalifu mwingine. Kwa hivyo mbegu moja isichavue kinjiji, ni kweli. Mwenye ameua watu lazima atapatikana na lazima anaenda kotini na lazima anaenda jela. Hapo hata hakuna kuongea maneno mawili. Na nishukuru wale investigators wanafanya hiyo kazi kwa sababu ripoti ishafika. Wanaendelea vizuri na investigations na tutangojea kama raia tujue imefika wapi. Na kuona maafitha borithi ni marikitie kunyita mwikwirwo munene jama-ini no uthuthuria uria urathie na mbere thiini wa ceceni ya borithi ya Kanjeria, riu maitho mothe marorete kuria uthuthuria uyu ukumerekeria na kuihuria ciuria cia kiria kiracungiriirie mwikwirwo uyu atacokie ciiko iria icungiriirie haho itura igima. Ngiribotera Inooro TV kuma Ngorongo Gatundu ya Rugongo, njitagwo Njenga Wabui. Kogena ko kiungano kia athikabu a kanitha wa Gatoleki ni kimenereirie kuingirio kwa mathomo ma uciari mutaratara-ini wa githomo gia CBC makiria grade-ini ya 7. Athikabu aya morotete mabuku meri maria marenda matige gucabithio na mateanirio makiuga githomo giki ni gigucogera kuogoma kwa mitugo ya arutwo na marenda oho aciari makuruhanio. Riu athikabu aya ni moritie arutani gutarura maratathi maria mene githomo giki hamwe na kuria ministry ya githomo guteaniria githomo oro giothe kia uciari mabuku-ini ma grade ya 7. Mwangi wa Maina ari na ripoti makiria. University-ini ya Gatoleki ya Afrika ya irathiro mwena wa Karen muciini munene wa Nairobi nikuo makiria arutani anene ngiri imwe kuma thukuru iria irugamirwo ni kanitha Gatoleki magomanite kiungano-ini kiao mwaka gia thikũ 2 gia kwarĩrĩria na gwethera kihonia mathĩna maria mathingithitie rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩ kwa athikabu a kanitha Gatoleki mahuhĩire arutani, aciari na arutwo coro wa kuga acabithia a mabuku ni marahuthira murango wa thutha gutonyia githomo kia uciari kuri arutwo mari na miaka minini. Athikabu maugite u ni mugaro wa kiria gikoretwo gikiheanwo ati hamwe na mangi githomo gia CBC ni gia kurimira mithiire na migendere miega. We the Catholic bishops in Kenya are greatly concerned and shocked at the backdoor introduction of comprehensive sex education in basic education learning materials, especially as regards grade 7. Athikabu aya maugite hamwe na mafuku maria maguũrĩtie mafuku meri magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio orĩo, rimwe rĩa mwari Top Scholar Health Education rĩrĩa rĩcabĩtwo nĩ Kenya Literature Bureau. Athikabu maugite gĩcunjĩ kĩa 7 kĩa ibuku rĩrĩ page-ini ya 127 kĩrĩ na gĩthomo gĩa gũbanga ũciari na kũgathĩrĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũbanga ũciari, gĩthomo kĩrĩa gĩtagĩrĩire kũrĩ arutwo a grade ya 7. Athikabu no mamũrĩkĩte ibuku rĩa kũhũthĩka nĩ arutani rĩa Health Education in Action rĩrĩa rĩcabĩtwo nĩ Oxford University Press na marenda onario rĩteanĩrio. We note that the content not only secularizes the learner's environment for minors, but will also be the biggest contributor to the high rates of teenage pregnancies
and abortion. Athikavu aya matetirithĩtie gĩthomo kĩa ũciari gĩtirĩ na muoroto wa kwagĩrithia rũciũ rwa arutwo ona hanini. Comprehensive sex education seeks not to brighten any child's future, but in our view, it exposes them to disruption from the widely celebrated education goals. Riu athikafu marenda ministry ya gĩthomo gũteanĩria mabuku maya orĩo na kweheria gĩthomo gĩothe kĩa ũciari grade-inĩ ya 7. Oho morĩtie arutani gũtarũra ngabenji iria irĩ na gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩbangĩirwo kũrutanwo thukuru ciahingũrwo tamu ya 3. As schools open for the 3rd term, when this strand is supposed to be taught, we advise the teachers to pluck all the pages containing reproductive health content or entirely withdraw the books containing this strand from their shelves. When a child who is minor, even below age of 13, and is being sexualized through materials, you will not be able as a parent to tell that child that this content is not good for you. Because already the teacher is saying it is good, and even to the point that this child is also told to practice. Hamwe na mangĩ athikavu aya nĩ matetetie mũtaratara mwerũ wa kũheana kĩgĩna kĩa mathomo ma igũrũ, makiuga mũtaratara ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria university cia andũ kĩũmbe na gĩkĩro kĩnene. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere kwagĩrithia na gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC anyitĩte honge-inĩ rũrũ, makĩria athikavu wa kanitha gatoreki nĩ mekĩrĩirio cuke mamwe ma mathomo marĩa marathomithanio, makĩria gĩthomo kĩa ũciari kũrĩ arutwo a grade ya 7, makiuga gĩthomo kĩa mũthemba ũyũ gĩtiagĩrĩire nĩ kũheo arutwo hatarĩ gũkuruhania aciari na anyiti itemi matiganĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma university-inĩ wa Gatoreki, gũkũ nĩ Karen kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũgena kwa President William Ruto nĩ athĩte Minister wa mĩgũnda Zachary Njeru thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte akorwo ateithũranĩte ngucanio cia mĩgũnda iria cigũmĩire kaunti inya iria cirigicĩirie mũtitũ wa Mau. Ngucanio icio cia mĩgũnda ciatũmire taito cia mĩgũnda mĩingĩ ya Njoro, Molo, Kuresoi, mwena wa Kericho, Bomet na nginya Naroko ikanjwo mĩaka 20 mĩhĩtũku na aikari makĩgirio gũtabania tabarĩra oro ciothe cia ũthii wa na mbere mĩgũnda-inĩ ĩyo. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩgũmĩire aikari a Rift Valley ya mũhuro kĩgiĩ taito cia mĩgũnda yao gũkorwo itarĩ na bata na ũhoti ta taito cia Akenya arĩa angĩ thĩinĩ wa mĩaka 20 rĩu kĩrorete gũkinya mũthia. Ũũ nĩ thutha wa President William Ruto akĩaria arĩ mathiko-inĩ ma mũthuri wa mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi nĩwe David Chepkwony gwatha Minister wa mĩgũnda Zachary Njeru gũteithũrana ndũgamano ĩno thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte. Mambo yenu ya caveat ni kazi yetu tutatatua. I want to confirm to you. Na tumesema kwa vyovyote, nimeambia wale watu walitupeleka kwa hiyo maneno ya kwamba wasipokubali tusuluhishe hiyo maneno, kuna vile tutafanya. On this one, we are not ready to negotiate. Kaunti cia Naikuru, Bomet, Kericho na Narok iria ikoragwo irigicĩirie mũtitũ wa Mau nĩcio ene makoragwo na taito matangĩhũthĩra ona gũkomba mbeca bengi na cikoragwo cirĩ o maratathi tu. Kaunti-inĩ ya Naikuru, matũra ma Kuresoi ya rũgongo na ya mũhuro, Mariashoni na Elbagon cia Molo, na kuo Njoro matũra ma Mauche, Mau Narok na Likia nĩmo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Tutahakikisha kwamba kila mtu mwenye ako title deed, tutahakikisha kwamba hiyo title deed ni ya maana kwako, kila mtu atapatiwa mahali anaishi. Lakini hakuna mtu atasonga mahali ingine, atikwenda atikusonga songa, hakuna kusonga songa. Taito cia mĩgũnda ĩyo ciakanjirwo mĩaka 20 mĩthiru nĩ ũndũ wa ngucanio cia mĩgũnda na andũ kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũtitũ wa Mau na magakorwo na taito cia ngungo, no atongoria matũra maya makoretwo magĩtetia ikinya rĩu rĩa thirikari makiuga nĩ rĩatũmire mũingĩ wa matũra macio ũtuĩke mũkĩa. President Ari Njoro augĩte thirikari yake nĩ ĩrateithĩrĩria kũrũngaria rũhonge rwa ũrĩmi nĩguo bũrũri wehũnie. Nyinyi muendelee kuzungumza huko, sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji.
Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Tunaona chakula iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha mnapata bei ya sawasawa, na vile vile mtatusaidia kulisha Wakenya wengine. Na rĩrĩ thirikari irerahĩra kĩrĩa ĩrauga nĩ kũrũngaria rũhonge rwa gĩthomo. Mũtongoria wa bũrũri augĩte kabirũ kau rĩu kamũrĩkĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina. No thiĩte na mbere kwĩrĩra mohoro ma Inooro hwainĩ. Thamwe erekeri kũhĩtũkia ndagĩka 13 twamba tũikĩrie ona twacokereria twĩna riboti makĩria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi town. Na ni kilomita 2.5 tu kuma Marereni town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ni 120 inclusive of title deed. Tuchere office-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wasiro Doro yani koka ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩiro mĩrĩre atega ya Max Pro Plus. Ciraruta iria mo. Teto nĩ weo. Arĩmi rĩu marahũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Wajwari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze nĩtwĩkinyio kuo. Ĩkai Brico Homes mena ng'ũndũ thaka atia gũkũ. Ni namba-inĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganja gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti-inĩ o mũthenya. Thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa kenda nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Brachi wewe na mathina maingĩ mũtũrĩre-inĩ na takwĩrwo kaneana marũa mau rũciũ rũcinĩ. Haya ndaigua manari inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩkaine mũno ndĩrenda mũharĩrĩrie handũ ha honeymoon no ũguo tu
ni ona tiwega tumetagie mbeca alafu twethage migunda asa no umetie na wethage ona hatiri na thini Comfort Homes ahotani a ngerenwa ya wendia wa migunda na waki wa manyumba na thogora mubacirire pio ni makureheire Shamba for All campaign lipa mdogo mdogo kuria urabuku buroti na 10% only balance ukahewa mwaka mugima hua Huni Gardens Kitegera kurigania na Ostrich Farm 50 by 100 yorederio giri magana manana ukaruta deposit ya giri 80 balance ukahewa mwaka mugima na kwena mae vitima na neighbors no marina buroti muya Kiserian Konza maima Kisanju Isinya na Olkalao na site visits ni omuthenya masharara wa ofisi Information House in Nairobi bypass Mekamakis na Kitengela Mare Newton House Limone 0719881887 Twacokereria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tugithie na mbere igongona aria mahoya ma mwanya ma kuririkana mutigaire Professor Michere Githai Mugo nĩrĩtabania irio kanitha-inĩ wa ACK All Saints Cathedral kuria aria mamukonie ikiro-inĩ itiganĩte magomanĩte gũkũngũĩra ũtũũro wake utungata na weruteri wa ngoro yake nene ni mamwe ma maũndũ marĩa matarĩirio thĩinĩ wa ndũmĩrĩri cia kĩririkano kuma kũrĩ andũ a nyũmba hamwe na nginya aria anatungata nao mahoya maya matirihete mutaratara wa magongona maria makoretwo kuo ma kuririkana itemi rĩake maũndũ-inĩ ma gĩthomo wandĩki wa mabuku na ũrũĩrĩri wa ihoto gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa ararigĩrĩirie ta mũrutani university-inĩ wa Syracuse Wangui wa Mwangi ena riboti ĩno Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral nĩkuo andũ a nyũmba ya mutigaire Professor Michere Githai Mugo aratana atongoria na mũingĩ magomanĩte kũhoya hamwe makĩmũcakaya na kũmũririkana rũgano rwa ũtũũro wake rũgĩtarĩrio camba na wĩheani mũnene kuma arĩa mũirĩtu mũnini na nginya mĩaka yake ya ũtungata ta mũrutani wa university mwandĩki wa mabuku na mũteteri wa ihoto maũndũ marĩa mamũteithĩtie na kũmũheithia ngoga Michere co-founded the Pan-African Community of Central New York in 1994. And in the year 2003, she went on to establish the United Women of Africa organization. In 2013, Michere received the Elder of the Burning Spear, EBS award. In 2022, again, Michere was the recipient of Lifetime Achievement Award from the Human Rights Defenders. Wendo wake ngoro nene ya wiheani o hamwe na gitio na mamwe ma maundu maria meyumĩrĩtie ndũmĩrĩri-inĩ iria irutĩtwo nĩ andũ a nyũmba yake. I thank God for this day when we celebrate such a famous, a lovely human being, a daughter of the soil, of the Githais, and we share, and indeed, the world. Julie had a family value. She loved her family very dearly and generously. Went out of her way to impart lessons to all, sometimes reprimanding us, but not harshly, but lovingly. In our later years, Julie showed courage and determination in fighting multiple myeloma, the Morning Star, which she did bravely without complaining. I will never be able to thank the community enough for what it did to honor my mother in the way that it did. Thank you too to Kenyan civil society and especially the Michere Githai Mugo Kenya Solidarity Group for its continued love and honoring of my mother over the last 7 weeks and beyond. Being among you has reminded me of what my mother stood for, and I will continue to work with you to keep her legacy alive. Arata ake na arĩa manarutithania wĩra nao makĩgana ũrĩa mũtigaire Professor Michere Githai Mugo ahutĩtie mĩtũrĩre yao ũtungata-inĩ wake gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. At the University of Nairobi,
Mishere with other intellectuals there. They are the ones who gave birth to the concept, to the idea that leaders must be held accountable by those who elected them. Mahoya maya matirihite mutaratara wa magongona ngurani magutia mutigaire Profesa Michere Githai Mugo uria wakwire muthia-ini wa mweri wa gatandatu thutha wa ndwari ya murimu wa cancer. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi 200 ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga 295 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigiire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens Phase 5 ni wega nere magurite Phase 1 Phase 2 Phase 3 na Phase 4 Optiven nirikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigura twakwiriire riu turagwikirira waya thitima turagwikirira
guarded security na mabara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai no wake thukuru no wake thibitari ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithwe no kumana na mathaa hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini magina njira ndaya ni wona ciehanda thaa ithatu ni njitagwo Gathoni wa Njihia na wona ciehanda thaa ithatu mothe uririkane na muthenya wa keri na muthenya wa taukiro mothe tutaukiro iguru rigie mutataro wa thirikari cia matura tucokia thutha kuma haria bururi woneire wiathi tucemanie ithaa riu ni njitagwo muriki wa mucoki mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũri na njĩra cioko etagwo Tracy Dorcas. Hĩndĩ maũndũ maritũha mũno rĩ tũngĩaga ku adjust ũrĩa tũikaraga rĩ maũndũ macio nĩ matũrehagĩra maũndũ maingĩ mũno rĩu ũhoro wa stress nĩ ũkũnyitĩte gacuba ga cumbĩ kĩnjĩra atĩ kana njigua andũ makĩnjĩra atĩ hike karigwa atĩrĩrĩ nĩ mwana wako kũhika kanene. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukomenyithio giko kia moro wa ithe wito Jadida Gathoni Modati kana wa Joshua ni mutumia wa mutigaire mwarimu John Modati muhoyo wa Githunguri Kamwanya nyina wa Margaret wa Jirogeshano wa Banana Joshua muhoyo Modoni Regin Joki Mirka wa Gare wa Kiserian Sara wa Maitha Kefa kama Waroi Simon Gesharo Sonko Peter Wago Goman na Ruthu wa Ngui wa Kawaida Maseraniro na James Bogwa kama wa Kahonera Beatrice Jerigetiha wa Thuthuriki na Tigaire Sara wa Maithadongo Elizabeth wa Garena Gladys wa Rimomothuma arari tata shosho shukuro na ni aletitwo mamiri yake mwiri ukarutwo mukoe funeral home aramithi mweri 17 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Gĩthũngũri Kamwanya thaa 5 rũcinĩ andũ maracemania gwake mũthenya kuhoya na kũbanga mathiko. Jadida Gathoni Modati kana wa Joshua ukome thayo. Nimukomenyithio gikuo kia Angeli Mokafi ni mutumia wa mutigaire John Mokafi Bira maceranĩirwo na Wairimu Kanyere Kanuthu Veronica Kevura Richard Bogwa atigaire Bro wa Ihenya Margaret Washira na Muthoni nĩ nyina wa Rosemary Nyambura maso Wairimu Francis Bira atigaire Margaret Gathuku Jane Watate Grace Wajiro na Moses Bogwa ni shosho wa Mokafi wa Water Mokafi wa Equity Limuru Alice Gumoa USA Mirwajikona age aige na natushukuro tuige nyubana ratamara shamania gwake mũciĩ kwa Bira Limuru thutha wa 49 Club kuhoya na kuharĩria mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Aprat Funeral Home aramithi mweri 17 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Bira Limuru. Angeli Mokafi ukome thayo.
Nimukomenyithio giko kia Esther Wajiro Mwangi, mutumia wa Justus Mwangi, mwari wa mutigaire Kibuja na Njoki, aceranirwo na mutigaire Mugore Kaigua, Jesse Mwangi na mutigaire Gibson Gathu, mwari wa ithe na Benson Mwangi, nyina wa Amerika wa Ongataro Gai, Ann Gitau wa Ongataro Gai, William Gitau kana wa miano wa Makuyu, Evans Kibuja wa Nairobi, mutigaire Catherine Douglas, Emma Gitau Pera wa Ongataro Gai, Onesimus Ore Mwangi wa Ongataro Gai, na Jesse Mwangi wa Mugoiri, atiga tushushu na tushukuru tuige. Muruka ruto Montezuma Kafati, wakana mori 17 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakoro St. Anne Kiguru Church, Kamaguta Village, Mugoiri Location, Murang'a County. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Gĩthiage thayũ Esther Wajiro Mwangi. Nimukomenyithio giko kia Elder Daniel Thiga wa Bogo wa PCA Unity Church na Chairman Umoja Wedani Sako, murio wa Tigaire Samoro wa Bogo na Recho Jerry, muthuri wa Luso wa Gari, ithe wa Recho Jerry na Jaka Mogara Samoro wa Bogo, aceranirwo na Damaris Gojiri, Lois na Shaban, Phyllis na Wero, Mariam na mutigaire Gari, Nancy na Bogwa, Naomi na Mathenge, Doris na Dingori, David Delito, Charles Mwangi, Elder Francis Dewa na Veronica. Kurashamania PCA Unity Church, Umoja na gwake Sharongi Village, Nyeri County. Igogonere mathiko rigakoro PCA Sharongi Church, gatano mweri 18 mweri wa kanana. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Sharongi Village, Nyeri County. Daniel Thiga wa Bogo, ũthiage thayũ. Nimukomenyithio giko kia Dr. Samuel Maina wa Jehia wa The Nairobi Hospital, muthuri wa Esther Jerry Maina, murio wa Tigaire Francis wa Jehia na Marjorie Nyakiago, muthoni wa Mr. and Mrs. Jeffrey Masharia, ithe wa Nyawira na Lucas Kifuka, Kimutia wa Jehia, gathoni na Edward Babbage, Beatrice Nyakiago, Jasmine Nyabra, aceranirwo na Sylvia, mutigaire Jina Kahubu, mutigaire Muthoni Gima Warigia, mutigaire Nyathogora na mutigaire Karugari, maramua wa Sam na Waboi, Gakuya na Irene, Wajiro na tigaire Rosalyn Mary, Muthiga George Jonah na Stanley Githuguri. Nĩguo gakorwo mahoya wa kerĩ mweri 15 mweri wa kanana, Lavington United Church, thaa 4 rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Funeral Home, gatatu mweri 16 mweri wa kanana. Mahoya magakorwo PCA Gogoro Church, thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamatu. Ũkome thayũ Dr. Samaro Maina wa Jehia. Nimukomenyithio giko kia Agnes Jerry Jao kana wa Muthe, uria wari mwarimũ St. Paul's Primary Botera, mwari wa Tigaire Matthew Elias Dagwa na Hana Wajiro, mutumia wa John Jao wa Ruigi, nyina wa Edwin Matthew, Sister Beatrice na Francis, nyaciarawe wa Wajiro na Jerry, aceranirwo na Njoki, Nyabra mutigaire Kigondu, Mutogo, Masi, Shege, Kamau na Jabi, maramue wa Magana, atigaire Moiro, Golden na Nyokavi, muiho wa mutigaire Matthew Mutogo na Esbon Mutogo akoibi withaga, shushu wa Wilfred, Marcus, Ramses, Evelyn, Cora, Kevin, Beatrice na Gianna. Kurasamanio gwake Getua Bahati Ng'ang'a, mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Mochari, wa kerĩ mweri 22 mweri wa kanana, thaa 2:30 rũcinĩ. Mithe gakorwo ahũrĩrwo Sareti Ng'ang'a na mathiko gwake mũciĩ. Agnes Jerry Jao kana wa Muthe,
thiaga thayo. Nimukomenyithio gikuo kia Gerard Aluigoaine wa ACK Cathedral Church Naikuru kionekanire Provincial General Hospital Annex Naikuru mweri kenda mweri wa kanana. Murio wa tigaire Peter Wainaina na Ruso wa Boi. Muthoniwe wa mutigaire Joseph Mwangi na Joyce wa Boi. Muthuri wa Jane Duta, ithe wa Faith wa Boi na Victory Munene. Asiranirwo na mutigaire wa Wero, Wainaina, Thuku na Kamau. Maramwe wa Joyce, Susan, Margaret, Kimani, Muthoni, Waja, Sara, Kamade, Joki, Kafiro na Mogai. Kurasamanio ACK Cathedral Church Naikuru na gwake Bahati mairi 9 Naikuru thaa 10 ya hwaini. Mwiro karutwo Nakuru War Memorial Funeral Home wa kana mweri 17 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK Cathedral Church of the Good Shepherd Naikuru thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa Mũcidedero A Village Shadera Tuli Moro. Thiaga thayo Gerard Aluigoaine. Nimukomenyithio gikuo kia mwarimu Recho Ajiko Goge kana Mrs. Goge kiria kionekanire mweri 8 mweri wa kanana thutha wa ndwari nini. Ni mwana wa mutigaire Grace Mobi wa Roige. Ni mutumia wa mutigaire mwarimu Paul Goge Kiarie. Ni nyina wa Michael Kiarie, Kevin wa Roige na mutigaire Kariuki Goge. Nyasherawe wa Lusike Fuja na Josephine wa Jiro. Ni shosho wa Christian Goge Kiarie, Lecho wa Jigo Kiarie, Jaden Goge wa Roige na Bradon Nganga wa Roige. Mahoya na kuhaririria mathiko ni gwake musi Banana Mobatha. Mwiro karutwo KU Referral Hospital Mortuary Jumatano mweri 13 mweri wa kanana thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rigakorwo ACK Emmanuel Church Karuri na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Gathibati. Ũkome thayo Lecho Ajiko Goge kana Mrs. Goge. Nimukomenyithio gikuo kia Reverend Joseph Dongo Kafogo wa kanitha wa DCC. Ni mwana wa atigaire Arthur Kafogo na Veronica wa Boi. Ni muthuri wa Mire wa Jiro. Aciranĩirwo na Simon Kariuki, John Gacero, Mire Joki, Beatrice Wakanyi, Anna wa Boi na atigaire Ruth Joki, Francis Bro, Mire wa Jiko, Obadia Kamau, Fred Mwangi, Peter Moshebe na Stephen Gathogo. Ni ithe wa Tabitha Muthoni, Onesimus Kafogo na atigaire Jane wa Boi, Phyllis wa Jiko na Ben Kenyajui. Ni muthoniwe wa atigaire Benson Kenyajui na Phyllis wa Jiko. Ni guka wa aige na gacokoro kamwe. Mwiro karutwo PNN Naikuru wa kana mweri 17 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Gorika Nyaitoga. Thiaga thayo Reverend Joseph Dongo Kafogo. Nimukomenyithio gikuo gia Titus Jehia Kamau drefa wa 3N Sacco Naikuru. Ni mwana wa mutigaire Zabron Kamau Jiroge na Freshia wa Jiro Kamau. Aciranĩirwo na Mire Jerry Gathura wa Bante Forest, Peter Jiroge, Gerard Wainaina Kamau Sukus wa Eldoret, Helen wa Boi Murage wa USA, David Gashoka, Isaac Mwangi, Joseph Mashari wa Safaricom Limited na Wili wa Wero. Ni muthuri wa Eunice wa Boi Jehia, ithe wa Zabron Kamau Jehia, Samuel Kimani Jehia, Peter Jiroge Jehia, Freshia wa Jiro na Ann wa Jiko. Ni atiga tuguka tuingi. Mwiri ukarutwo PNN Mortuary Naikuru wa gatatu mweri 13 mweri wa kanana. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Gorika Nyandarua County. Titus Jehia Kamau ũkome thayũ.
Nimukomanyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth wa Geci Mateo, mwarĩ wa Mateo Kĩrago na Anastasia Wachera, nyina wa Matthew Gĩcohi, Anastasia Wachera, Helen Wangari na Isaac Kĩrago. Aciranĩirwo na little sister Anna Lucia wa Boto na Tigaire Kĩrago, sister Wangari wa Jiko, Gacau wa Thaya wa Bogo na Mogo, Nyacirawe wa Wangari, Maramua wa Mũtigaire wa Jiko, Mũtigaire Honorable Arĩithi, Mũtigaire Susan na Julia na Mũtigaire George, Lucy na Waboto, Shushu wa Matthew Caroline, Elizabeth Jacqueline Matthew Anastasia na Mũtigaire Matthew, Matireko wa Wachera, Miriam Gĩcohi, Lucy Helen Matthew na Thairo. Mwĩrĩ ũkarutwo kĩrĩa-inĩ mochari wa kana mweri 17 mweri wa kanana thaa 3:30 rũcinĩ. Mitha gakorwo St. Peter and Paul Catholic Church, Kariko Thaya thaa 4:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kariko thiaga thayũ, Elizabeth wa Geci Mateo. Nimukomanyithio gĩkuũ gĩa Kĩbirũ gĩcane kwao nĩ Kĩhome Village, Mahiga, Othaya, Nyĩrĩ County. Mũthuri wa Angelica wa Geci Kĩbirũ, ithe wa Mũtigaire Joseph Karoga, Charles Wachira, Helen wa Boy Mathajeri, Absalom Gĩtonga, Mũtigaire Mũthani Ano Agũi na Stephen Moita. Maciranĩirwo na Mariamu Mũthani Gathige na Atigaire Absalom Gĩtonga na Joseph Gojiri Gĩcane. Fathaino wa Jane, Elijah Mushiri, Deborah Muli na Wajiko. Ni atiga tuguka na tucukoro tuingi. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kĩhome o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home, Othaya, wa gatatũ mweri 16 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩhome, Othaya, kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Kĩbirũ gĩcane thiaga thayũ. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Imagine atere wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura star 832# kana ucerere www.bomayangu.co.ke ucoke wikire shiringi 200 ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura star 832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Mobile wallets ni itaithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float mimi ndio pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye bills na
ikuwe non-stop. Wamiti! Ninde ya gucaragia thiete bengi ciothe ngerwo garanta nduri waka ko ndi ndiagicemania na kambuni yetagwo Vinai International Group wina burotire maragwakira nyumba bure ndukanjire batari ukorwo na title deed ikiri haha allotment letter kana share certificate tieho ndoke nguri nyumba manja kije ndiro nyumba ni yako ndio magwakiire ndiraria 30% makoya 70% nginya mbekera tu ngana meha ya Parkland Laxcon Building ona wewe na proti na no wende tugwakire riu tuhurire thimu kwitukira namba eno 0720 000 076. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ihi ni ui ndiri mili ya gikiro kiega nibatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma rita 39 o muthenya kwa ihinda iraya na igaikara iri na riri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Maguta ni magite goro muno na maguta macio na magĩa goro ri ni matumaga nginya indo iria cirathondekwo ni mafactory cikagĩa goro muno. Uguo budget ni kindu ari must haria hakumenya atiriri kiria ndironaga ri gitinararama no maundu ni maritu hamo to maundu macio ni maritu hari no nginya na iya ndenyihie. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ngondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300 ni shesheni ya Inooro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Ucio ni egutuma nguruke. Urari uhoro wao. Iran Bill nogi. Harari bata uriku wa kuiya. Areciragia ino ni movie. Ageciria no oherwo ni undu wa kuiya. Ekite maundu maya akiendaga. Ndarari no undu wa gwika. Ageciria reke njike o nyoneke ndi njamba. Shahana, kayo tangeciria utanamba kwaria. Aca ndirahetia. Arari njera muthenya ungi. Ndanathoma undu. Acokera mahetia. Wenjitikia prachi. Hende ciothe eka mahetia. Ekaga uguo ni undu wa kwenda. Agietha attention. Tumia Shahana. Ni tondu wakwa. Ni murata wakwa na ndangiumiriria andu makiaria maundu moru makwa. Ndangiumiriria kuona andu makinjagira gitio. Ni ndiramenya ati mahinda mangi ni ndindaga ngimwita muguruki, no nie muguruki uria munene. Nie mukigu. Ranbill ni murata mwega. Ndi murathime gukorwo nake. Thengio Ngai, no murata tu. Yagire boyfriend. Koguo ki? Agire boyfriend, ndauga atiriri, we ndungiaconoka mbere ya andu. Kai hakiri ciaku cieku?
niĩ ndauga ndĩ mũrathime gũkorwo na mũrata wecirie mwendwa wake ũrĩa agakorwo na mũnyaka. Good night. Prachi, eterera mbaũ njĩre. Nĩkĩ rĩu? Ta imagine ewe angĩkũria. Aca. Ndĩrauga angĩkũria. Angĩkũria rĩ, ũngiuga atĩ? Rĩu mũirĩtu ũcio ena mũnyaka kana nĩ mũnyaka mũnene? No ngũmenyaga. Maũndũ maya no mo wĩciragia. Ndũkanjarĩrie. Tigana na niĩ koma. Niganĩrwo nĩ marĩa ndĩreciria. We mbaũ njĩre. Marĩa we ũreciria. Shana, wona warega gũkira. Ngwĩra tata ũrĩire mandathi 5. Prachi, haya koma, utuko mwega. Haya, tumia. Ona ndikũnyitaga, no inegene. Koma. Wĩ mũndũ mwega na ndingĩenda andũ makwagĩre gĩtĩo. Mũirĩtu ũcio ũraria ũhoro wake nĩ mũrata wakwa. Niĩ ndĩmũĩ wega. Wĩ mũndũ mwega Ranbil. Wĩ mũndũ mwega. Areciria ndĩ mũndũ mũũru. Kuma rĩrĩa twacemanirie rĩa mbere cukuru, ngeretie na thĩna mũingĩ kũmũtua mũrata wakwa. Ona ndiũĩ kana nyonaga mũrata. Rĩu ndiũĩ kana njaragĩria tu tondũ nĩtũrutaga wĩra hamwe na ndarĩ na wĩki. Ndanjoyaga ta ndĩ mũrata nĩathũire. Nĩamenete ndakanjarĩria rĩngĩ. Ndikwagĩrĩire kũmwĩra maũndũ macio. Nĩngegeririe kũmũthikĩrĩria na ndĩmũnyite. Ehikirie thĩna-inĩ nĩguo ahonokie, na niĩ nderuta marakara nake. Aca, no mũhaka thiĩ ngamuone, ngamwarĩria wega na ndĩmwĩre nĩ sorry. No mbere ngamba gũthiĩ gwĩ bamĩrĩ yake ndĩmerekĩte ũũ nĩ tondũ wakwa. Araiyire mbeca nĩgetha ahonokie. Ũyũ ti mũici. Ranbil nĩ mwega, nĩ mũndũ mwega. Ũgũthiĩte hekaru? Nĩmuona, nĩ kaba Ngai angĩtũcokeria mahoya maitũ. Ranbil arakĩona mathĩna mũthenya. Kwaria manie ndiramenya. Mathĩna maya magathira rĩ? Nĩkĩ? Ngai acokagia mahoya ma andũ othe. Na githĩ ti Ngai wa matu-inĩ ũhoyaga? Nĩegũcokia mahoya. Ona mũtungatĩri nĩakwĩra atĩ maũndũ nĩmekwagĩra. Ndirahota kũnyita. Ranbil, ti mũici, kaĩ kũrathire atĩa? Ona niĩ ndĩmũtukanĩre. Ngoragwo na mamirioni ma mbeca nyũmba ĩno, na hatirĩ na ciringi ĩrĩ yora. Ndiramenya nĩ atĩa kũrathi. Nĩndĩramenya thigari nĩirahenania. Ona mũnene wa kũhanaga mũici. Mami, rĩu nĩ atĩa ũrauga? Mbica cia CCTV cirakĩonania. Mama, niĩ ndĩna ũhoro ũrĩa ũgũtũma Ranbil arekererio kuma njera. Nĩguo? Ndĩrauga niĩ nĩndĩramenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire Ranbil aiye mbeca icio. Na araiyire nĩkĩ? Wa Prachi. Nĩ ũhoro wa ma na nĩthire kuona Ranbil na Prachi na Ranbil nĩmekwaragia na niĩ ndamoya mbica. Rekei ndĩmuonie ũrĩa mekugaga. Nĩ mĩario ya Prachi na Ranbil mũthererwo nĩ maũndũ. Mwĩrorerei. Nĩ ũndũ waku nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ? Nĩ niĩ ndĩraiyire mbia icio, ndĩracoka ndĩrahenania. Ndĩrekire ũguo nĩ ũndũ waku. Tondũ ndingĩũmĩrĩrio kĩagĩrwo gĩtĩo nĩ andũ. Nĩ tondũ waku. Milioni ĩmwe ingĩruta kũ? Nĩngĩrethire. Nĩ mwaigua ũrĩa Prachi auga nĩ angĩonire mbia. Angĩonire atĩa? Ndĩrenda mũnyite ũndũ ũmwe wega. Prachi ndararĩ na mũbango wa gũcokia mbeca icio. Ararĩ ahũthĩre mbeca icio na mahũthĩro make. Ta njĩrai, mũcara wake wa mweri nĩ ta pocket money yakwa. Milioni ĩmwe angĩrarutire kũ? We njĩra, tata. No kũhoteteke? Ndigwĩciria nĩ njagĩrĩire kuga ũndũ. No ria ndarahĩtia. No ningĩ mũmenye recording ĩno ĩronanio muoroto tu.
tikuga ati price ni wewe na mbeca icio Shalmara munete kiangi korwa ndirona ni undu mundu aragia nganja na price kejere onete milioni imwe atia ona riganirwo ni uhoro wa milioni price hari run bill ni munyaka muru Parafine wa bereria orogo ogwo niki urenda njugi atia arahenereirie murio wakwa nigetha iye njugi undu uriku ungi umwigie na njugete undu muru ningi na githe nduturite wigite run bill kuraihu na nduru na githe tiguo na ni undu wogwo ndirenda price aikare kuraihu na run bill ni sorry Kina mimi ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Shamba ni title. Nayo kabuni iretogoreti hari hoyani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nimarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka mirongo iri na ithano kuma Malindi Town. Na kilomita igiri turuma ithano kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne broti cia 50 by 100. Na thogora ni ciringi 260 cash. Na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimo 0718004455 kana utucerero iro tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Wasiro. Dolo yani koka mango basi. Isi ngombe kuma wajerera ndio mirire atega ya Max Pro Plus. Chiraruta iri ya mo. Tetone weo. Arimiru marahuthira Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no gakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya. Nega ikara ire na riri mwega. Huthira Max Pro Plus Dairy Milk niguo ng'ombe yaku etie dume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Wajua liwe mwega wangu ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher niguo mena project teacher eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo indi Brico Homes mena ngutu thaka atiagu ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni 480 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku. Kohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tueria tafarira ikarago kiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora star 832 hash kanocerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Ikiugaga nikamutindingeciririe no ndure tutari nawe ndingeciririe no uthie na njiganire kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thimu-ini yaku hihinya star 860 star 420 hash no ririkane Inooro niguo mucie o aini othe. Ndiramenyaga ati Ranbil no eke undu ta uyu no riria ndiramenyire uria ekite ndiramwira ndangiraire. Kira nitwanoga riu kayure ona wiu ithwe twi haha kumurunga na hatire bata wa kumunegenia uroi maundu mothe no urakira ndoka guku kumwira uguo thutha wa kumenya maundu mothe. Ranbil arakwirire maundu maya oira niguo thaa ici nĩrĩo ũroka. Nĩ njũĩ ndũrĩ na anja, reke ngwĩre nĩ njũĩ wamenya maũndũ nĩ makĩra mĩhaka na wamenya nĩ tũkũmenya nĩguo ũhithĩrĩre maũndũ nĩkĩo woka no getua ndũhĩtĩtie. Nĩ ndĩrakwĩrire ndiũĩ kana nĩ ngwĩrĩte ũhoro ũyũ. Thimũ yakwa ĩrarĩ na gathĩna ira tondũ ũhoro ũyũ ingĩramuonirie o ira na agĩkorwo Platina aramenyaga ũhoro ũyũ niki atana mwira ira. Muriega uyu no Vasha secretary mugeni nindiramenya nduramumenya ni uri ohanitio aronire mutino uma thibitari nikio ataroyaga thimu. Ria niwe unjirire no muhaka ndimurehe mucii nikio ndamurehe. Ni hega ona muthigari augire mundu uri uthitangire no ungihota kweheria nikio njirire tata athia mwethe na murehe. Hurite thimu nyingi muno ngikamenya thibitari iri ari ndagitari ni ekurakarite ni tondu wa kumuruta hana uu no muhaka ngioka ni Ranbil na ngatho iracokerera Ria. Ria thengio mwendwa. Niki tata tiga kuga thengio. Nituthie ceceni-ini ya borithi Vasha no eherie thitango iyo na tuinuke na Ranbil. Nituthie menyerera. Ugeciria ni kurathie thiini wa nyumba ino ni ututhondekeire mathina ma kuigana hamwe na muriu witu. No nyinuke riu ni wega to korwo ni Prachi ararakarite tondu ni ndaia. Thengio na tukiaria cia kuiya ni marahotire kunyita muici. Nie ndingimenya thie riu ndungihota gucokia kiuria. Eterera ndweterere ikira mask. Ni thengio kari kiurarira mami ndiracoka njera ni ndauma ndukene ndugukena ndacoka. Ranbil
Nĩ ararĩra. No ithako. Ha? Na nĩ ũrona ũrĩa ndĩna stress. Nĩkĩ? Ũtuĩkĩte mũkora? Mami ndĩ mũkora. Mĩkora no ĩrigagĩrĩria gũthiĩ ceceni ya borithi. We Ranbir. Kwĩra niĩ ndigwĩtĩkĩra ũthiĩ kũndũ. Nĩ rĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndakũhingĩra rumu-inĩ. Hatirĩ na thĩna no ũhingĩre rumu yakwa. Ona thigari nĩ cikũhingĩire. Nĩkĩ ndindaga ngĩhingĩrwo? Mami nĩkĩ ũgũtinda ũkĩngũtha? Cokeria karani ũcio falsha ngathi. Ũmenye ũkire kuga wehererio thitango na nginya nĩ munĩku kũgũrũ. Munĩku kũgũrũ? Nĩ gwĩtua, nĩ ndĩmũrĩhĩte na nĩ mbeca njega. Nĩ gũkwagĩra. No tata, Ranbir nĩ akũrekererio? No mũhaka, nawe ũrute wĩra waku. Ngiuga nĩ gũkinya mũciĩ kũrehe vasha, nawe ũmonie mbica nginya mũico. Ndĩrauga nĩ sorry. Inyuothe mwoka gũkũ nĩ tondũ wakwa. No ũhoro wa wĩici. Nĩ sorry. Njoherai. Nĩ sawa mũriũ. Nĩ ndĩrauga sorry. Ithuĩ nĩ tũnogete nĩ ng'ano ciaku. Na thikũ cia gũkũmakĩra nĩ ithirĩte. Hena mũndũ ũngĩ ũkũũmĩrĩria ũrimũ waku. Wona waga kũndora nũngĩ ũkũndora. Nĩ tũinũke ngwĩre maũndũ mothe. Eterera. Ndirona Prachi. Kai Prachi eko. Mwendwa, cokeria ngatho Ria na tataguo Aria. Aria gereire mathĩna maingĩ nĩgetha ahote kuona secretary. Atangĩhotire kũmuona na mũrehe gũkũ. Ũngĩrĩ o thĩinĩ nginya rĩu. Kwoguo mere. Thengio mũno Aria. Aca ndũkanjokerie ngatho. Ngatho ciothe igũcokerera. Ria. Mwĩre thengio. Thengio mũno Ria. Aca, hatirĩ bata. We, ndũkanjĩre thengio. No gwĩkire ũndũ o wothe. Hatirĩ ũndũ itangĩka. Nĩ ũguo, no tũinũke rĩu. Tũkĩte gũkũ maita maingĩ, nginya nĩ nogete, nĩ tũinũke. Kwĩna ũrugarĩ mũno, nĩ tũthiĩ. Twĩna maũndũ maingĩ ma kwaria, nĩ tũinũke. Tokorwo Prachi ndaramenya nĩ ndarekererio. Kana rĩngĩ, we no wandakarĩire. No ningĩ, nĩ njũĩ nĩ akũhorera. Ona ndonania ndarĩ na mahĩtia. Ta imagine atĩ rĩu wĩna mbeca nini ta ciringi 200. Ciringi 200 no ũbute landlord wĩra. O mũndũ rĩu no egĩre na mũciĩ wake na boma yangu. Wĩnyitĩre nyũmba yaku ũmũthĩ. Ambĩrĩria kũigithia mũigana o wothe wa mbeca nĩguo hingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwĩnyitĩra nyũmba. Wĩyandĩkithie na kũhũra *832# kana ũcerere www.bomayangu.go.ke. Ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Ndũkahĩtũkwo. Oya ikinya ũmũthĩ wĩgĩre na nyũmba yaku. Hũra *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩndĩ agũcaragia thiĩte bengi ciothe ngerwo garanta ndũrĩ waka kũ rĩu ndiagĩcemania na kambuni ĩtagwo Pinai International Group wĩna mburoti-rĩ maragwakĩra nyũmba bure. Ndũkanjĩre bata nĩ ũkorwo na title deed ikĩrĩ haha allotment letter kana share certificate tiĩho ndoke ngũri nyũmba manjakĩire ndĩna nyũmba nĩ yaku nĩo magwakĩire ndĩrarĩa 30% makoya 70% nginya mbekĩra tũiguithanĩirie me harĩa Parkland Laxcon Building. Ona wewe na broti na no wende tũgwakĩre rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076.
Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against coccal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Silver Seed Properties nĩ makũreheire Silver Breeze Gardens Joska ĩrĩa no ndagĩka 15 na no kilomita 8 kuma Kangundo Road na Joska Shopping Center. Nĩ kũndũ gũkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno tondũ neighbors nĩwe metereire. Kwĩna maĩ na thitima na barabara nacio nĩ thondeke wega. Marakwenderia 50 by 100 ciringi 450 kana no ũrĩhe ciringi 200 na balance ũrĩhe mĩeri ĩna. Tucerere wabici-inĩ citũ Thika Town, Thika Bazaar Building kana ũtũhũrĩre 0711-082-223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Sarita Sarita, kai prachieko. Ndĩrona kĩbeti gĩake, kaĩ hihi we atanathiĩ wĩra ũmũthĩ? We nĩ agathiĩ wĩra rũciũ, ũka tũthiĩ. Nĩkĩ ũrauga? Ndakũria kĩũria rĩu ningĩ ũrenda kũndwara kũndũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrahitha? Rĩu Prachi augire. Kĩ? Nĩkĩ kĩũru Prachi? We ndũnathiĩ wĩra. Hai, nĩkĩ ũrarĩra, nĩkĩ kĩũru? Prachi njĩra nĩkĩ kĩũru? Njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Please, ndagũthaitha njĩra nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ mũtarauga ũndũ? Prachi ndierĩte, mamu wanyu ũhoro ũrĩa. Nĩkĩ ũtarĩ ũranjĩra rĩu? We, ndagĩka ĩmwe. Hello? Hello? No ũcio? Nĩ thigari. Twerwo tũthiĩ borithi. Nĩ sorry, ndina kũmenyithia ũhoro ũyũ. Nĩ ndera Prachi. Ndamwĩra ndagatinde akĩra Ranbill. Tondũ Prachi ndarĩ arehererio thitango. Ngwĩciragia wamenya nĩ ũkũmaka. Ranbill? Eni ũyũ. Ranbill. Alian. Thengio Ngai tondũ nĩ wacoka. Ngũmakĩte? Nĩ ũramakĩte. Niĩ nĩ ndĩrarĩ mũmaku. Nĩ tondũ waku. Rĩu hena ũndũ itaranyita. Icio mbeca ciuma citũ. Nĩkĩ kĩratũmire ũtherende? We, ũmenye ũreire mbia citũ. Gũtiramakania. Kũiya nĩ ũru. No ti niĩ. Nĩ ũru kũrĩ andũ angĩ. Mamu wanyu arathitanga. Atakũmenyeka. No, ndanamenya ndĩ mũriũ wa mũnene kũu. Areciririe ndĩ mũici. Na ngwĩciria arekaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ wĩigĩrĩrĩki wake. Rĩu tũgwĩka atĩa? Nĩtwacoka harĩa tũrambĩrĩirie. Prachi nĩ aigĩrĩrwo rĩngĩ. Nĩ mahĩtia. Ndĩrekire ũrĩa nyonaga thenema-inĩ. Ndĩreciria mũbango nĩ ũkũingĩrana. No gũtinathiĩ ũguo. Rĩu ngwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Gũthiĩ na mbere gwetha mbia icio. Ndigĩrĩre Prachi nĩonwo ndarĩ na mahĩtia. Gwĩciria nĩ mũiguire, Ranbill nĩ arekereirio. Ndamenya ndakinya gũkũ. Ĩkĩra kĩrore haha. Nĩkĩ gĩkĩ? Maratathi ma gwĩtĩkĩra. Mũtikuma taũni. Mũtatũmenyithĩtie. Nĩkĩ gĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ? Tondũ sister Mr. Mehera, we rĩu nĩ aragwĩcirĩria. Areciria we mwena mwarĩ guo. Mũrabangire mũiye mbia ciao.
Wĩtĩkia maũndũ mothe makwĩra. Mbia ciao nĩ irairwo, nĩ ndĩrametĩkia. Tweka ũthuthuria tuone mwena mahĩtia. Tũkũmũnyita inyuerĩ. Ĩkĩra kĩrore. Ndigũcaini nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwarĩ wa nyina na Mr. Mehera akwĩra. Ngũcaini nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũthuthuria. Prachi, nĩ sorry mami waingĩrĩrio maya nĩ tondũ wakwa. Thengio, tareke. Pragia. We ndũkamake. Meka ũrĩa mona kwagĩrĩire. Ona ithuĩ no ũguo tũgwĩka rĩu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Comfort Homes ahotani agerenwa ya wedia wa migunda na wakiwa manyumba na thogora mufacirire pio ni makureheire Shamba for All campaign. Lipa mdogo mdogo kuria urabuku buroti na 10% only, balance ukaheo mwaka mugima hua. Huni Gardens Kitegera kurigania na Ostrich Farm 50 by 100 yorederio giri magana manana, ukaruta deposit ya giri 80, balance ukaheo mwaka mugima na kwena mae vitima na neighbors. No marina buroti muya Kiserian Konza maima hiyo Kisanju Isinya na Olkalao na site visits ni Omudhenya. Masharara wa Afishi Information House in Nairobi, bypass Meka Makis na Kitengela Mare Newton House. Rimone 0719881887. Hii ni uwi Dairy Mill ya gĩkĩro kĩega nĩ ibatie gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Mill nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Mill kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Marito makoje njito Kahiga Joseph na ihinda rĩrĩ njũkĩte kwa Golden Dream na nĩ ndakinya gũkũ mũgũnda-inĩ wao. Nĩ ndĩmaiguĩte magĩtangatha na radio, no rĩrĩ igwe ngenda gũkamaridi nĩgetha hote kuona mũgũnda wa Maridi 20 nĩ ũgathĩirio mũno. Na ndakinya kũrĩ ndwa mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno makĩria. Mũgũnda ũcio no ũrĩmĩke broti nĩ nginyanĩru wega atĩ ũngĩhota kuoya cia igĩrĩ kana kĩa kimwe nĩ ũkũhota gwaka no tũre no ũrĩme. Aguo rĩ thĩinĩ wa Golden Dream iwanja ciao kana mĩgũnda yao rĩ nĩ mĩega mũno. Ũguo rĩ we wĩ kũraihu na we wĩ gũkuhĩ igithia na Golden Dream muthenya wa umuthi. Tuhorere thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ni ceceni ya Inooro TV.
To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. We mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie thikũ ici andũ nĩ macokete kuga kaundu kamwe cost of living, high cost of living, na tukona nginya andũ nĩ marathiĩ bara makauga mũtũrĩre rĩu nĩ ũgĩte goro mũno thikũ ici ngiri nĩ ta igana kuri maundu maingi maraugo muno iguru ria uchumi uria ri guikarite na tukenda kumenya atiriri ni ithue ni haturatera makinya ni ithue ka ni thirikari ka ni thi othe na tungika ate nigetha tuhote kwigitira na maundu-ini maya kugerera uhoro wa budgeting ni ndeta muhuri wa biashara ri gwika ate nigetha budget ciakwa cia biashara citikaingirane na cia mucii na nigetha hote kurugamia biashara ino yakwa ona hindi iria kwina maundu mau maritu economically thiini wa bururi na ni ndi mundu kiumbe riu nituge nitakwa kwa haria mucii mushara ndunongererwo maundu no maria nda no irenda kuria ciana no irenda guthoma na maundu maria mangi nyumba no irenda kurihwo no mushara no uria riu nie gwiteithia atia nie ndita mundu kiumbe iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na Madam Jane Derito ni program coordinator Equity Group Foundation na turi na Newton Buro ni mutarani na ageni aria twina thiini wa studio muriega turiega muno ni mwa iyo ni heho kai tucokere muriega turiega muno bas riu ni ndona twina mwaki riu wa kumenya maingi iguru ria ndereti tu ya muthenya umuthi tutanambiriria ndereti njokerie Equity Bank gatho muno ni ndu wa kunyitirira na tabarira ya reke twaranirie koguo thengio muno Equity nyambiririe nawe Madam Jane maita maria maingi ni turuga atiriri uchumi uthokete ni thirikari uchumi uthoketio ni andu kiumbe uchumi uthoketio gutiri mundu tutarauga uthoketio uchumi no niki kiratuma kugia na morito maya turagia namo economically totari uguo kurari na report ya wagi wa shukari twiciritie no guku gwikire the othe ndiri shukari wakirigwo ni igwe tutarahanda kani ate kurathie na mbere thank you Jerry ni kiuria kiu ni mamu ni kugite na maurito ma muturire na no njuge muno ni undu uria bururi ucenjetie na tuge twaima kaundu karakara twaina maundu ma corona na corona ni atumire biashara nyingi cihingwo na biashara icio cia hingwo ri andu ni mekurie matari mawira koguo twina andu mari wira no umuthi umatina mawira kuri andu urakora biashara ni ciahingirwo tondu corona ni yokire ikora andu matihari na matio undu guti mundu weciragia ati undu to no uke na riu koguo matihaririirie biashara ciao undu cingiota ku diuna undu ucio riu koguo mekorie ni mahinga andu acio mari na maroni koguo andu acio ni makome handu haritu muno nginya kuria maroni na maundu macio mangi hingo ciothe tukorwo twina andu mararikia macukuru na economy itu ndirakura undu ingihota ku absorb andu acio mawira-ini koguo twina problem ya unemployment andu aingi muno matie mawira ni turari na part of our country twina na maundu ma drought koguo gakora atiriri ona irio tutikoretwo tukihota ku produce irio cirako ciganeire kire ciganeire bururi witu maguta ni magite goro muno na maguta macio na magia goro ri ni matumaga nginya indo iria cirathondekwo ni ma factory cikagia goro muno na nikoro umuthe andu makiuga atiriri mundu arathie na ngiri no arora kiria wagura supermarket kana kiria wagura thokori ni kindu kinini muno ni tondu thogora ni uthiete ugite thogora wa indo ni uthiete muno iguru na riu koguo kakora andu moiga atiriri maundu ni marituhite muno thengio muno ni ndu wa gutucokeria kiuria kiu riu ngwenda kuria atiriri
hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria tondũ rĩu uchumi ndingĩhota kũgarũra ndĩ nyiki already ndĩ bũrũri ũyũ na uchumi ũikaire ũrĩa ũikaire no rĩu mũtũrĩre wakwa no nginya ũthiĩ na mbere ngũhota allocate kana mũcara ũyũ ndĩraona rĩ ta rĩu ũguo ta twĩre ta percentages tondũ nĩ kũrĩ andũ maraikara above their means tondũ nyũmba ararĩha na mũcara wake nuthu no nĩ harĩ percentage ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩallocate nyũmba nĩ kũrĩ maũndũ ta mau Newton nĩ ũgũtwĩra nĩ ũndũ yani gũtũteithĩrĩria ũhoro wa budgeting nĩ njuge atĩrĩrĩ ani wa Kamau hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha no nyambĩrĩrie gũcangĩra hanini ũhoro wa mũtũrĩre kũritũha njuge atĩrĩrĩ tugaga ritho rĩngĩrĩra rĩrĩragia kĩ Inooro nĩ moĩ gĩkũyũ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha mũno thĩinĩ wa bũrũri na maritũha mũno thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũtaigaga hui gũtirĩ mũndũ ũtahutagio nĩ kaũndũ kau no ngĩũka ũhoro wa budget rĩ ũngĩaga kũgĩa na budget hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo hana mũndũ ũrathiĩ thabarĩ ataramenya nĩ kũ ekĩte atĩa arorete na hĩndĩ ciothe ũngĩaga kũ ũplanaga kũ fail already hĩndĩ ĩrĩa wagire kũgĩa na kamũbango na hanini bas nĩ kũbangũka wĩkire atĩa ũbangũkire tũgakiuga atĩrĩrĩ ũgĩkorwo nĩ ũgũthiaga thabarĩ na ndũrabanga nĩ kũ ũgũthiaga rĩ okũrĩa ũriumĩrĩra nĩkuo ũgwĩkaga atĩa nĩkuo ũgũthiaga tondũ uma na mũbango we ũguo budget nĩ kĩndũ arĩ must harĩa hakũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩronaga rĩ gĩtinararama no maũndũ nĩ maritũha to maũndũ macio nĩ maritũha rĩ no nginyanagia ndĩnyihie akorwo ndĩrathiaga na taxi nyambĩrĩrie kũingĩra matatũ na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ meciria-inĩ ma mũndũ ta gũcenjia maũndũ marĩa wĩkaga na mũndũ kaingĩ agagũcenjia nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa mamũrigicĩirie kũrĩ andũ aingĩ tũtatũraga mũtũrĩre witũ tũtũraga mũtũrĩre wa gũtũrĩra andũ arĩa angĩ maranyona atĩa rĩu niĩ nĩ megũcoka manyone ngĩingĩra matatũ wageria gwĩciria na kaĩ maguta matikũgwa matikũgwa na ihenya ũrĩa tũrona to kwĩ hĩndĩ 2 years ago ona kana 3 years ago kwĩ hĩndĩ twagũraga lita ya maguta ma ngari ciringi around 90 shillings ciringi 90 arĩ kũheo Jerry we nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩyo ona nĩ ũkwenda gũthiĩ nginya tũthabarĩ twa gũthiũrũrũka itũra na ngari rĩu tũcũnĩirie kũmagũra ciringi magana maya gĩcoke ũtue ũrĩikaraga ũrĩa ũraikaraga kabere ũngĩaga budget na wage kũ-adjust maũndũ macio nĩ megũtũhinyĩrĩria mũno na mũtũrĩre ũritũhe mũno akorwo nĩ ngombo cingĩhe mũno nginya mũndũ akorage nĩ aratahwo nĩ tondũ wa ngombo koguo no nginyanagia tũgĩe na budget na kũ-adjust budgets kĩndũ kĩmwe tũtangĩhota kũ-adjust na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũteithia na ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũrĩa kana rĩngĩ gwĩka atĩa kwĩhumba tondũ kũrĩa no nginya ũrĩe na nda yaku ndĩrĩnyiha tondũ maũndũ nĩ maritũhire basic life survival needs harĩ handũ hakinyagwo ũkona nĩ ũkũnyihia ndani rĩu rĩ tondũ rĩu mũtũrĩre nĩ ũgĩire goro irio nĩ igĩire goro no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote kwĩyũkĩrĩria mahinda maya maritũ twĩ namo thutha kahinda gatarĩ kũraihu Aria tukuharĩirie Inooro thaa ithatũ rĩu harĩa no ũthiĩ ũtukũ kahwainĩ ona thaa igĩrĩ tũrakĩrirwo atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ gũtuĩkire cakahora tondũ rĩu rĩ cakahora ndũĩ nĩ maũndũ mangĩ tũrakĩona kũrĩa mwĩkwĩrwo ũmwe kũnyitwo thutha wa arũme ana kũragwo ũtukũ Gatũndũ ya rũgongo. We advise the teachers to plug all the pages containing reproductive health content. Athikabu a kanitha wa Gatoleki marenda mabuku merĩ ma grade ya 7 gũteanĩrio. Tutahakikisha kwamba hiyo title deed ni ya maana kwako, kila mtu atapatiwa mahali anaishi, lakini hakuna mtu atasonga mahali ingine. President Ruto kuga ndũgamano cia mĩgũnda kaunti-inĩ ya Naikuru na igũteithũrwo ica ikuhĩ. Being among you has reminded me of what my mother stood for, and I will continue to work with you to keep her legacy alive. Arata andũ a nyũmba na arĩa manatungata na Profesa Michere Mugo kũmũkũngũĩra.
Introducing the new and tasty Sangare yogurt. Comes in strawberry, vanilla, and all natural. With a taste that makes you go, mmm. Made from Sangare Farm fresh milk to give you that creamy goodness, rich in nutrients, full of energy, vitality, and irresistible sweetness. Perfect for your breakfast mix or a snacky fix. That will leave you feeling good. Experience more goodness with Sangare today. At Sangare, we craft a wide range of natural, wholesome products from milk, yogurt, cheese, and honey so we can deliver freshness and quality. More Sangare, more goodness. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana na Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi magana mere shiringi magana mere no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucie wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi magana meri ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Jitago Beti wa Maina umandire kwa Muranga County Muranga mogaga betie sawa ni mwaka umwe kuma andũ a Muranga mahekura na roringi ndimacokerie ngatho maria tuhotetwo gukorwo tugika wa mbere tukoretwo tukinyitira ikundi cia tumia beo njithi na ikundi cia andũ a mawathe na kigina mataracokia nigetha mahote gukuria biashara ciao ni tukoretwo tukiheana matangi macukuru-ini makanitha-ini na public institution ni tuhotetwo gukorwo tukiheana kigina kia basari na tuheanite basari makiria ma milioni 8 kuri over 1000 kids cia thukuru cia andũ a Muranga ni tuhotetwo gukorwo tugithondekera andũ mathoko na stalls nigetha tuhote kunyitira biashara ciao makiria ni turanyitanira na inyuĩ social activity na tugakorwo tugituga korwo wothe ya Muranga na mirikiti nigetha tumanyitirire ndimuhoe na gitio muthie na mbere na kunyitirira andũ a Muranga Beti Esawa Beti Esawa. Reke tuthie na mbere na ndereti cia muthenya wa umuthi na ngwambiririe na ageni aria twina thini wa studio no tutanathie na mbere ririkana gututigira woni waku thini wa page ya Facebook ona kana kuria kiuria ona kana gutuma ndumiriri nguhi koguo reke tuthie na mbere na kwaraniria tondu ndereti tabarira etagwo reke twaranirie tukamenya kihonia gikuma nako tuthie kuri ageni aria twina thini wa studio tugwika ate nigetha tuhote kwiyukiriria mahinda maya maritu mekuo kiuchumi tondu gutiri mundu utarakaya Wabera njitagwo Kamanu undu uria ngwenda kuga ni atiriri na nyende kwira mwiroreri ni ati economy gutiri hindi iri yakorwo ihuthu
tondu ona nĩ ngũririkana ona rĩrĩa twathomaga ndĩ primary ndĩ mũnini no twaingatagĩrwo nginya ciringi kĩbaũ cia wocimeni na ũgakora nĩ ũikarire ona wiki ng'ima mũciĩ. Ũguo niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, ngwĩciria ona climate change kana weather no ĩchangiaga, tondũ rĩrĩa kwagĩa na season njega rĩ na wagetha mbembe nyingĩ rĩ, ona mũndũ ũrĩa uma Nairobi ũtagethete rĩ nĩ agũtũmanĩrwo tũbebe kana kamutu nĩ mwemu wao kana baba wao kuma na kũrĩa gĩcagi. Ũguo ona ndareririkana kana mutu kũrĩa nduka-inĩ nĩ ũreka atĩa, nĩ ũgĩte goro. Ta rĩu ona example nĩ atĩ ta rĩu cirio nĩ irarĩ na goro mũno, no rĩu thaa ici rĩ ithiĩte ikĩgũaga. Ũrakora minji ũragũra ciringi 300, rĩu ũrakora ũragũra ciringi 90. Ũguo ona economy rĩ no ĩrachangia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Thengio mũno Madam Jane, ũtwĩre nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha kana nĩ habits irĩkũ tũkũ-adopt tũrĩ andũ nĩgetha tũhote kwĩyũkĩrĩria moritũ maya maraumana na gũkorwo uchumi nĩ ũgĩte goro mũno? Nĩ wega rĩrĩa ũrathondeka budget nĩ tugaga nĩ wega ũkamenya income yaku nĩ mbeca cigana, ũrabangĩra mbeca cigana atĩa. Okay, the affiliate percentage andũ matũmagĩra, but nĩ tugaga you can use the 70-20-10. The 70 nĩ hatugaga 70% of your income yaku rĩ ũkamĩallocate the needs, irio, uhoro wa school fees, uhoro wa medical cover, maũndũ ta macio, the very basic. Then the 20% tugaga reke tũtware savings. 10% rĩ nĩyo tugaga it can be the part ya tithe ĩrĩa tũrĩhaga kanitha kana maũndũ macio mangĩ tũkorwo twĩnamo ma kũheana ma gũteithania. So mũndũ nĩ ageragia ku allocate. Kanona rĩngĩ nĩ tũkorwo na even there is also another way of doing it. You can do 50 for the needs and the basic. Then we have 30 ĩrĩa tũrauga ũhoro wa savings na ũhoro wa the savings na wants, na no together the 20% ĩgathiĩ ũhoro wa mathirĩ. Nigetha nayo at least ũkona atĩrĩrĩ nĩ ũrahota kũhingia maũndũ maku nĩ ũndũ wa ũgaithĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo budget. Ũhoro wa habits nĩ wega hingo ciothe tũmenyere kwena na kaundu kau ga kumenya guthondekaga budget hingo ciothe. Na twathondeka budget iyo ri we stick to it. You make sure you stick to that budget. Rĩu rathi kũgũra indo ri, do your shopping, compare prices. Kwĩ kũndũ kũmwe indo ciendagio goro na kũngĩ nĩ ciendagio raithi. So when you compare the prices nĩ ũkoraga nĩ ũkũhota ku save kĩndũ kĩnini. No mũthĩ no ngĩ save ciringi 1 kana ciringi 5 ri, it will go a long way. As much as tũrahoro wa basics ri, ona irio ndicigite goro muno. Ũhoro wa proteins, you can decide like handũ ha kũrĩaga nyama makĩrĩ na nĩguo igĩte goro ri, we can also look at what we call the plant-based protein. Ũhoro wa ndengũ, ũhoro wa mboco, indo ta icio nĩ gũteithia ũkanyihia budget yaku ya mĩrĩre. Ona kuoka nĩ very healthy. Koguo nĩ tugaga atĩrĩrĩ reke tũnyihanyihie cost citũ, especially the expenses imwe iria citarĩ no nginya na nĩ cigũtũteithia gũsave kĩndũ kĩnini. Na ngwĩciria akorwo ndirahitia hau nĩho mwĩtaga cutting back. The cutting back. Nona nĩ thikagĩrĩria kĩrathi ũru ndingĩcukwo njue ndiguaga. Newton Buru tũtarĩria atĩrĩrĩ psychologically rĩ maũndũ maya mokĩte maroka nĩ ũndũ wa economy rĩ psychologically tũracenjia meciria maitũ maracenjia na njĩra ĩrĩkũ, tondũ moritũ maya nĩ ta ndika andũ matirĩ maritũhĩrwo nĩ anga nĩ hĩndĩ kũgĩte mũno rĩu ũgakora kwĩna ngũĩ nyingĩ kana kajambĩrĩria harĩa Mr. Kamano ekũgwetete. Kamano aigire hĩndĩ ya thomaga rĩ ciringi kĩbaũ nĩ ciagaga cia kũrĩha nĩ cia watchman na makaingatwo cukuru mwana agaikara ta mung'ima. Ta rĩu he hĩndĩ maũndũ matũcenjagĩria tũgeciria maũndũ kũrĩ andũ magĩrĩire. Ta rĩu for example how Mr. Kamano arĩ those years hĩndĩ ĩyo warĩ cukuru harĩa mwana ũraingatĩrwo kĩbaũ kĩu we nĩwe wacenjirie ũkiuma rĩu gĩkĩro kĩu ũgĩthiĩ kĩngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũcenjia kana maũndũ matũcenjia tũima gĩkĩro kĩu rĩ twĩciragia mũndũ wothe nĩ ekire atĩa. Ũndũ ũcio ti gũthira wathirire wa mũndũ kũingatĩrwo ciringi kĩbaũ harĩa mũndũ ũingatagĩrwo ona kana 10 na ikaga mwana ũcio agaikara mũciĩ the whole time. Now hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha mũno rĩ tũngĩaga ku adjust ũrĩa tũikaraga rĩ maũndũ macio nĩ matũrehagĩra maũndũ maingĩ mũno mangĩ matangĩoka. Ta rĩu ũhoro wa stress
research yonanagia na nĩ gwĩkagwo a lot of researches no harĩ research ĩmwe yekirwo ĩkĩonania mĩrimũ about 70% cia mĩrimũ ĩrĩa tũkoragwo nayo yumanaga na stress unmanaged stress. For example, ũngĩkorwo ũrĩa ũraikara na ndũna adjust mũtũrĩre rĩngĩ ona gũkĩrĩa no wagire kũrĩa wahũna wathiĩ toro ũtemũhũnu rĩ nĩ ũkuona toro ndũngĩona toro koguo ona kũhurũka physically mũndũ ũcio ndanahurũka niguo so stress yo yothe yakuana rĩ maũndũ makarituha mũno rĩu maũndũ mangĩ ona kwaga kũmenyerera afya yaku tondũ wa maũndũ ũrĩa marituhire rĩ rĩngĩ ona warwara ndũrahota gũthiĩ thibitarĩ ndũngĩ afford tondũ we wamenyerire no ũthire thibitarĩ private ũguo ndũngĩenda gũthiĩ health center-inĩ tondũ andũ makuona health center-inĩ ya Kanjũrĩ mahota gwĩciria nĩ kũhara ũrekire atĩa no rĩu ũkarigwo atĩ no wone medical care in a big hospital na no wone the same medical care in a smaller hospital tondũ rĩngĩ ũkũbatara gũthiĩ gũthimwo cukari kana ũthimwo blood pressure na to nginya ũthimĩrwo thibitarĩ ĩrĩa ĩna goro mũno ũkeigĩrĩra stress ĩngĩ ũtangĩhota kũhona na koguo nginya afya ya mũndũ ĩkarituha mũikarĩre wa families ũkarituha ũgakora nĩ kũgĩire nginya na ngũĩ cia mĩciĩ kana ona rĩngĩ mũndũ ta mũthuri nĩ aregire gũcoka mũciĩ tondũ ũrĩa maũndũ marituhire ona atumia nĩ mecembagia makaga gũcoka to athuri magaga gũcoka akauma na karetho akaga kũinũka mũthenya agecembia ciana ikarara kwa neighbor tondũ ona mũciari ndana kĩndũ ya gũthiĩ gwĩka atĩa ũguo nginya mĩciĩ ĩkaharagana social life egatuĩka so much affected no atũngĩadi just on time ngwĩciria maũndũ no tũhote kwĩyũmĩrĩria harĩa njugaga ngwĩciria ndanamwĩra kabere kau ngaiga atĩ twĩyũmĩrĩrie ta mwana wake wa ngũngũnia atĩ ona whatever becomes so hot will cool down. Thengio muno rekei twambe tutithie hanini turacokereria tumenye bengi ya Equity irateithĩrĩria atia customer ao hĩndĩ ĩno maũndũ marituhĩte ũguo tondũ ngwĩciria hau niho turenda gũteng'era na kũrĩa ũteithio rĩ na nĩ megũtwĩra ũteithio ũrĩa menaguo thĩinĩ wa customer rekei twambe tutithie hanini. Wewe na mathina maingĩ mũtũrĩre-inĩ na takwĩra ũkaneana marũa mau rũciũ rũcinĩ. Haya ndaigua Manari inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩkaine mũno ndĩrenda mũharĩrĩrie handũ ha honeymoon no ũguo tu niĩ wona ti wega tũmetagie mbeca arabu twethage mĩgũnda aca no ũmetie na wethage ona hatirĩ na thĩna. Rekei tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi na twarĩrĩria ũhoro wa moritũ marĩa maraumana na gũkorwo atĩ maũndũ na mũtũrĩre rĩu nĩ ũgĩte goro mũno uchumi nĩ ũthũkĩte ũrĩa andũ marauga no ti gũthũka ũthũkĩte nĩ maũndũ ũrĩa rĩu maikaire thĩinĩ wa thĩ na nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote kwĩyũkĩrĩria rĩ no nginya twĩtĩkĩre ũguo nĩguo maũndũ marĩ kũnegena gwaku kũrakara gwaku gũtirĩ hĩndĩ kũrĩcenjia maũndũ we nĩ gwĩtĩkĩra ũgwĩtĩkĩra nĩgetha ũhote gwĩtemera njĩra ya kũhota gwĩtiria moritũ marĩa maraumana na gũkorwo atĩ uchumi rĩu nĩ ũcenjetie. Nyambĩrĩrie nawe Madam Jane Equity Bank nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ harĩ nĩ tũmũragia ũrĩa mũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rĩu tondũ nĩ mũkire ndereti-inĩ yake twaranĩrie rĩ ta tũtarĩrie mũrateithĩrĩria atĩa kana mũranyitĩrĩra atĩa customers anyu nĩgetha mahote gwĩtiria kana nĩ mũhũri wa biacara kana nĩ mũndũ kĩũmbe mũramanyitĩrĩra atĩa. Thank you Jerry. Equity nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ ma gũteithia customers aitũ na nĩ tũkoragwo na mathomo tũthomithagia andũ a biacara tuthomithagia customers aitũ tuthomithagia ikundi na tukamathomithia ũrĩa mangĩhota kwĩbanga tukorwo na mathomo financial literacy na nĩ tuthomithagia ũhoro wa budget tukamathomithia ũhoro wa saving ũhoro wa kũmanage mathirĩ ũhoro wa insurance tugacoka tugathomithia maũndũ megiĩ biacara
tukarora andu a biacara tukarora uria marathi na mbere na biacara ciao, tukamathomithia uhoro wa kuiga record, uhoro wa marketing, uhoro wa diversification, uhoro wa cash flow management. Maundu macio mothe ni tumathomithagia. Tugacoka tugakorwo na mathomo mangi ma digital literacy. Digital literacy ni uhoro wa marketing online, that is e-marketing. Tugathomithia uhoro wa ku digitize of the business. Thikũ ici muno biacara cirekwo online, ni tuthomithagia maundu macio. Tugathomithia uhoro wa e-government, uhoro wa services cia thirikari through the e-citizen, maundu ta macio, uhoro wa ku file tax, uhoro wa e-payments. Taru Equity ni tukoragwo na kurihana uhoro wa kurihana pay with Equity. It is one platform that we have. Iteithagia andu a biacara na ithui ria turathie kugura indo tukarihana na pay with Equity. Ni tukoragwo na accounts citeithagia andu gu save. Atona u mahinda maya marituhite u ni tugaga ni wega kiria giothe urona uka save at least 10% of what you get. Na itukoragwo na account twitaga jijenge account, na jijenge account iyo ni ukaga ukahituga kuhingurira, ora twa kuhingurira ukaigaga the minimum you can, which can be 300, 600, ukaiga kwa ihinda ria mwaka kana miaka iri kuringana na uria ukwenda, ugacoka goko ya mbeca icio na igaguteithia kuhingia kaundu kau urenda ufangite. So we have those account. Ni tukorwo na kaba cia insurance, na ihinda riri maundu marituhite ni wega ku make sure wina kaba ya insurance yaku ya ciari yaku, nigetha ona marwara ri tutige gwikaga harambi, tugekora ni turakabwo ni insurance, those insurance cover. Koguo mathomo macio ni makorwo mari available, especially even for the youth. Mukabwo mu group mugoka ni tukumuthomithia na tutirihagia, na ona mwathoma ni tukucoka twanjirie kumuhe maroni, na ni tukwata ginya goka kumuceragira mabiacara-ini manyu. Beside mathomo ni tukorwo na mentorship. Twarikia kumuthomithia ri ni tucoka tukamucerera, tugoka tukona uria mureka. Ni tukorwo na BDS, what we call Business Development Services. Na ici tupikaga andu aria mena like the SMEs na aria mena biacara that have good structure. Tukamanegera consultant, makamacerera makamonia ni atia magwikanira biacara ciao cithi na mbere na gukura. Thank muno Madam Jane. Njoke kuria generation thini wa studio woni wa mwisho kana mundu ri na kiuria. Niĩ njĩtagwo MC Ngae na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mataro, na andũ nĩ makenete mũno na mũciĩ nĩ ũndũ wa mataro. Niĩ ingĩenda kuga mũtũrĩre wa cenjia rĩ, he andũ matetĩkagĩra nĩ wa cenjia, especially atumia. Ugakoraga mutumia ni arahe muthuri pressure tondu maraikaraga kareni na ni ahararukio githurai akareta ndo ararĩaga smoke o muthenya rĩu ningĩ ni ciaga ni arahe muthuri pressure, wakora nginya athuri ingĩ ni mareita rĩu. Koguo ni thengio muno ni ũndũ wa mataro mau mũratũhe na tuge Equity kinyire hau. Thengio muno. Na ngwiciria mau ni mamwe ma maundu maria maronekana thutha wa mundu hi kugerera maundu mau uria gutwiraga na akaga ku adapt, na ni utwirite maita maingi ta mutarani o ha tabarĩra-inĩ ino ati kwiruta muoyo ni murimu wa kimeciria, na ngwiciria riu ni mwakiona uria gutwiraga waga kuyukia undu na waga gwitikira maundu mau ukagia na mirimu ya kimeciria. Tutirihere ndereti wa muthenya umuthi no runge hau twigirirwo atumia ni ndaigua tatwa gwiciria thengio muno ani na nyabe njuge atiriri ngirunga hau ndigwiciria atumia ni mwaigirirwo muno oka guthukiria no kurunga ndirarunga njuge atiriri o uguo mwanake ucio aroiga atumia rimwe ni mabaga kwamba ku understand na ihenya uria gwathie te maundu ni marituhire. No njuge atiriri ngirunga hau ati no uhote guikara nyumba safe itena goro muno, basic needs. No uhote kwihumba nguo na uikare mwiri waku utari njaga no tena heho, nguo itecia goro muno, na no uhote kuria irio balanced diet itari ya goro ke muno, indo iria affordable. Na ngicoka gutiria hau hangi njuge atiriri uhoro wa savings ni no uhote ku form habit. Tugaga ku form good habits is not very easy. Good habits are difficult to adapt to. Nikoragwo cia bit difficult. No hidra wa menyera
na habit yo ya tuika part of you ni koragwo very easy come maintain to na ya tuikire part of you na behavior yo the mundu ni gwithomithia kagatia ethomithagia no withomithia behavior no adjust nayo na tuike part of you no hote come internalize ugwo saving behavior togo twathomithio horo wa go save no tungiambiriria in a small way no me adapt ni gutuika part of you no geragia go save kanyamu karia kanini we nako nigetha ona hindi ria ugakinya ni hindi ya ngaragure ni ugako we na kanyamu ngihota guikia guoko muhuko na weke atia no rute ka hard times. Thank you Newton Buru. Njuke hariwe madam utuhingire na gutuhe contact cia Equity hari mundu wa igua riu thaici etereire turikia roria mukarikia ri ngaranirie na kuria uteithio rauma namba nere kwe kuhura kana egukinyira andu a Equity na njira iriku twina namba mwa wa universal number ni 0763 000 000. You can also follow us in the Facebook and Twitter. Thank you muno Madam Jane Derito na Mr. Newton Buru na agenire tumana uthini wa studio ni undu wa kunyitanira na ithue na nginyagia hingo ingi njitagwo njeri wa kama utafarira nereke twaranirie. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ta imagine atire wena mbeca nini ta ciringi magana meri ciringi magana meri no futera ndirodi wira o mundu riu no egire na mucie wake na boma yangu wenyitire nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa mbeca niguo hingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura star 832 hash kana ucerere www.bomayangu.co.ke ucoke wikire ciringi magana meri ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura star 832 hash. Boma Yangu is a government affordable housing project. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Mũciari kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ.
Comfort Homes ahotani angerenwa ya wendia wa migunda na wakiwa manyumba na thogora mubashirire pio ni makureheire Shamba for All campaign lipa mdogo mdogo kuria urabuku buroti na 10% only balance ukahewa mwaka mugima hua Huni Gardens Kitegera kurigania na Ostrich Farm 50 by 100 yorederio giri magana manana ukaruta deposit ya giri 80 balance ukahewa mwaka mugima na kwena mae vitima na neighbors no marina buroti muya Kiserian Konza maima hiyo Kisanju Isinya na Olkalao na site visits ni omuthenya masherera wa Vishi Information House in Nairobi bypass Mekamakis na Kitengela Mare Newton House Limone 0719881887. Hii ni uwi Dairy Meal ya gikiro kiega nibatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya na igaikara iri na riri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Ni shesheni ya Inooro TV. Aria tukuhariirie Inooro thaa ithatu. Uri kware no uthio tuku. Kahwaini ona thaa igiri. Turakirigirwo atiri kai gugutuikire sakahora tondu riu ri sakahora ndu ina maundu mangi turakiona kuria. Mwekwiro umwe kunyitwo thutha wa arume na kuragwo tuku gatondu ya rugongo. We advise the teachers to plug all the pages containing reproductive health content. Athikabu wa kanitha wa Gatoleki marenda mafuku mere magrade ya 7 guteanirio. Tutahakikisha kwamba hiyo title deed ni ya maana kwako, kila mtu atapatiwa mahali anaishi, lakini hakuna mtu atasonga mahali ingine. President Ruto kugado gamano cia migunda kaunti-ini ya Naikuru na igoteithurwo ica ikuhi. Being among you has reminded me of what my mother stood for, and I will continue to work with you to keep her legacy alive. Arata andu a nyumba na aria manatugata na Profesa Mishere Mugo kumukongoera. Shokere gatha cia mwanya ni kunyitana irio riri cierekeire kwihanda wega thaa ithatu cia utuko. Ni miaka 10 kuma riria thirikari cia matura cianjirie kuruta wira mwaka wa 2013. Ni makinya mariko makinyukitio, ni moritu mariko marikuo, ni maundu mariko magirire gutabanio kana gwikwo mogaruruku nigetha igacere makiria. Iyo ni ndereti tukurikira nayo thiini wa taukirwo riri kuri na giikaro kia magavana na nginya maseneta kirathi na mbere kuria mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu ya kwaririria thirikari cia matura. Gitago muriki wa Mushoki macio na mage na thiini wa taukirwo turi hamwe na Tracy Wairimo ari mumemerekia witu
na rũthiomi rũtawe na njĩra ciako. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Ririkana no ũtwarĩrie kũgerera Facebook ya Inooro TV ũndũ ũmwe na Facebook ya Gathoni wa Njehia kana Mũriũki wa Mũcoki. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ, tũkwambĩrĩria na riboti ya kĩeha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe kuma itũra rĩa Gacugi Gatũndũ ya rũgongo nĩ anyitĩtwo akĩgwetanio na kũraga andũ ana ũtukũ wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. Kũringana na ikari itũra rĩu marauga marakorire andũ acio moragĩirwo mũkĩra-inĩ wa barabara na o mũndũ ararĩ na nguraro cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe. Nĩ gĩko gĩtũmĩte komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Pamina Skioi gũtabania mũcemanio wa hinahi wa ũgitĩri na ikari nĩguo kwenjera kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Thaa 2:30 cia hwainĩ barabara-inĩ ya Kairi gũthiĩ Matara Gatũndũ ya rũgongo. Aikari mararutũrũragwo barabara nĩ mbu na honi cia ngari thutha wa ehĩtũkĩri gũcemania na mĩĩrĩ ya andũ maroragĩirwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Na haha niho andũ a mbere erĩ marakorirwo moragĩirwo. Mũrango ũyũ arĩ kĩonereria gĩa gũtirĩ ũingĩrĩte mũciĩ ũyũ thutha wa mwene kũragwo akĩingĩra kĩhingo. Aranjĩra mamu dadi nĩ agũthwo nĩ ngari no niĩ ndietĩkaga ũndũ ũcio serious, no nĩ acokirie aroka aranjĩra mamu niĩ nĩ ngũthiĩ kuona baba tondũ ndaigua nĩ mũgũthe na akomete hau, na rĩu rĩ ndiramũria nĩ atwarwo thibitarĩ, aranjĩra aca ti mũtware thibitarĩ tondũ ndĩrakorire mũndũ ũmwe harĩa mwena wa barabara agũthĩtwo mũtwe no thakame ĩranyirĩrĩka ũũ, na nĩ arona agĩenda gũthĩtwo ndagĩka nyingĩ tondũ ona thakame ĩranyirĩrĩka ũũ ndĩramatĩte. Kuma hau mita itanyihĩire 500 mũkĩra-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩrĩ mwĩrĩ wa mũthuri ũngĩ urakomete haha thakame kinyũrũrũka kuma mũtwe matigari mayo barabara-inĩ ĩno arĩ kĩonereria kĩũritũ wa igũtharia mũtwe na morũrũ morĩa aratabanirie nguraro ĩyo. Nĩguo thimũ irambiri kũhũrwo hau gĩcagi kanyu karĩ kĩkũrathiĩ andũ makomete bara erĩ atatũ. Nini nĩguo tũrambĩrĩria rĩu kũmamũrĩka na matoci, tũrona nĩ andũ o wa itũra rĩa gũkũ na acio angĩ marĩ na haha rũgongo ona no wao area ĩno maroka moragĩtwo. Niĩ ona ndakinya gwakwa mũcindĩra mwathani ũndeithie ngĩe na toro tondũ rĩu mwathani haha ndaga toro nĩ nguona andũ acio andũ arĩkũ. Nginya mũtumia anjũragia nĩkĩ gĩthire na mbere, niĩ ndamwe ndingĩhota gũgũtarĩria tondũ nginya ndaitire maithori nĩ ũndũ wa andũ acio. Niĩ haha kwanja haratura taki ũngĩkĩrega kũigua guoya atĩa na hakwa no hau bara-inĩ na waigua ndĩraumĩria ndĩrakora andũ maihũrire bara twĩna guoya. Itĩna rĩtanyihĩire kilomita 1 mũkĩra-inĩ wa barabara ũrorete taũni ya Ngorongo. Aikari arĩa maretĩkaga mbu ya Gacugi maratũnganaga na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũroragĩirwo haha. Arĩa maramuonire makiuga araumĩte kũgũra iria rĩrĩa rĩroneka rĩtukanĩte na thakame. We wagĩthiĩ ũtukũ rĩu ũcio mwanake ũragũthirwo rĩ no rĩa ũĩ harĩa tondũ nĩ iria ena iria na kĩarauma gĩa kũgũra rĩu harĩa no ũthiĩ ũtukũ kahwainĩ ona thaa 2. O maugĩte mũndũ wa gatano gĩcanjama-inĩ gĩkĩ ndanakua na nĩwe ũheanĩte riboti cia mwĩkũĩrwo nũ ũrĩa ũrerĩkana no mũikari wa itũra rĩrĩ. Nikonga akija hapa ndamuuliza afute kuniitisha shilingi 10 ndugu yangu nani aliye Nikonga, kwa maana mimi vile tulisungumza naye maneno tu hayo mawili kwa kuniitisha shilingi 10 hapo. Oyo otana kuari ni arauga nĩ ngigĩ macamanirie amwĩra we kijana nisaidie na 10 akera mwĩra nĩ inyitaine amwĩra nĩ inyitaine rĩ ĩmwĩra amwĩra ũguo nĩguo aramũgũthi ciĩko cirĩ kiro cia ũnyamũ tũtaigua gũkũ gwitũ tondũ gũkũ gwitũ gũtikona maũndũ mau ma njũragano icio gũkũ nĩ tũbara twa wana na tũmacira tũtarĩ na kũrĩa no rĩu ici tukae chini tumpe majina yao vijana wote wanakuja. Nĩ gĩko gĩtũmĩte gwĩtanwo mũcemanio wa hinahi itũra-inĩ rĩrĩ tongoretio nĩ komanda wa borithi kaunti ya Kiambu Pamina Skioi na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kũrũria, aikari makĩheo mweke wa kwĩitũrũra itemi-inĩ rĩa kwenjera kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Umeichukua, mumeona vile kutoka zaidi tuliingia hapa hata usiku nikuja nikarudi na mimi namhakikishia hakuna kitu itakuwa